Thina wa guturwo ni magego no utume mundu aremwo guthie na mbere na muturire wake ari na thayo, no arigitani marauga thina uyu no urigiririo na njira itiganite. Thina wa kwanjeka magego mabati gukinya magego wega maita meri o muthenya rucini na hwaini na kuthie kuonaga ndagitari wa magego frequently. Aikari a Weru mwena wa Kinangofu ni maragunikire na urigitani wa magego, ndagitari uyu agitariria mamwe ma mathina maria aikari aya mari namo. Agimena indo twitaga dental caries uguo ilamaanisha gukorwo na marima magego-ini, angi ni mathina ma kini na angi ni affectwo ni fluoride gukorwo na magego magakorwo me brown. Aikari aria maragunikire ni makeneire giko giki kuona amwe ao mathiaga thabari ndaya niguo kuona motungata ma urigitani wa magego. Magego ni ndakurwo maria mauma na thina macio already ni marute ona ngura ni uka ni marute maria mauma na thina. Ningi ni moretie thirikari hamwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa urigitani manyitanire niguo kurehe motungata maya hakuhi na muingi. Koguo no njurie hihi thirikari ici nini na thirikari nene na atongoria aria meho manyitanire niguo tukorwo twina thibitari ya magego na mandagitari ma magego na indo cia magego iria ciagiriire niguo tuhote gukorwo tugithondekana. Oho aikari aya ni mararigitirwo mirimu ingi ta murimu wa cukari na murimu wa gutengera thakame. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Jihia.